Gutire ikayaga itari nume na ikaya ria aikari Gakindu nirio ringinyitie itura riri thutha wa aikari gukaya ati riu marahinga mawira tene gwithana nduma itanaingira magitigira gutharikirwo ni ekinai. Aikari aya ni matariirie guoya uria mari naguo wa gutharikirwo ni ekinai na gutunywo indo ciao ona amwe gukorwo magithecangwo na tuhiu kuona ekinai aya makoretwo magitabania ngero ici hwaini wa thaa imwe andu makiumira mawira thiini wa tauni ino. Korwo ni kuri na security njega nyumba ciene itingigikinya kurengagwo mabati na andu magatuika a kuingira. Riu koguo no tugire security uria ingikwo ni ongongererwo. Giko gia ica ikuhi kihanikire kiroko gia gukio muthi thutha wa nduka ya mutumia umwe gubunjwo na kuiywo mbeca. Mathia na tuhiu ani mabuje kija matuka huko tuku na bati marajitwo no mwe mararengera iguru makarenga ibati makaingira na tonduka maravunja ekinai maraingira nginyagia nyumba cia andu hoye waira makiingira nyumba kwa muhunjia umwe uria no mutwarithia wa nduthi magereire ndirisha. Ndona niyo ndari mukore gwakwa nyumba hindi ria ndokirire mundu ucio no kurorire na ingirite gwa ciana agicoka akiumira koguo no njuge ugitiri tutiri naguo wikwo mundu arakorwo nyumba na toni nyike itura ritu andu ni makoretwo andu hakuhi 10. Unyui wa njohi Gakindu ni ucungiririe hanene muno kuhaguka kwa ugitiri guku. Na yode toyana kinya hau ciara ciothe ikerekerio thirikari na muno makiria maabitha borithi Gakindu kuna maremetwo ni kuhitana na ciiko ici na kuhonokia muingi kumana na kunyamario muingi ukiendekithia namba ya maabitha borithi ongererwo niguo mahote kuhukia turia nime tutu. Ni wa njohi na wagi wa mawira kuri mbeu njithi ni kimwe gia itumi nene itumite hauku wa ugitiri thiini wa itura ria Gakindu korwo kiongerereka na njira nene. Na riu ikaya riao ni kuri thirikari nduke ya kuongerera maabitha borithi itura-ini riri nigetha ona muingi ugikarage na thayo. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Gakindu gicigo kia ubunge kia Mukorwe-ini kaunti ya Nyeri. Njitagwo Wahu wa Ngugi.